Kwa ihinda ciana nini kaunti-inĩ ya Nyandarua ikoretwo igũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga gukura kwa mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kumana na wagi wa indo itiganĩte mĩĩrĩ-inĩ yao. Kaingĩ thĩna ũyũ ũkoretwo ũkĩgũmĩra ciana iria ciumĩte bamĩrĩ-inĩ iria itarĩ na ũhoti mũnene wa mbeca, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ĩno kwambĩrĩria mũbango wa kũheana iria gũtarĩ na marĩhi. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana iria thukuru-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa, Gavana Francis Kimemia aroiga ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire mũingĩ mwena ũyũ nĩ ĩcangĩire hanene harĩ thĩna ũyũ. Ona kinya thaa ici kwĩna ng'aragu na twaria na thirikari nene ũrĩa irio cigũka gũkũ nĩguo famĩlĩ cia kũheo irio. Thutha wa kũheana iria nĩndacoka ndaheana ite cia na metha cia kisasa mũngĩthiĩ mona ICD citũ ikorwo ci equipped wega nĩgetha ciana citũ cia ICD ko nĩ ciraheo nafasi ya mbere kana priority ya mbere. Thengia wa ũguo augĩte oro mwaka makoretwo makĩhũthĩra ciringi mirioni 25 nĩguo gũkinyĩria ciana ici iria rĩrĩ, akĩongerera na kuga thukuru cia natharĩ nĩ makoretwo makĩirora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuringana na arutani maroiga ũheani wa iria rĩrĩ nĩ ũkũrĩtie thukuru nyingĩ cia natharĩ mwena ũyũ kumana na kuongerereka gwa ciana thukuru-inĩ cia thirikari, makĩhoya mũtaratara ũyũ ndũkarũgamio. Ciana kuma hĩndĩ ĩrĩa iria rĩrĩ rĩa introduce nĩ Hon Gavana witũ Francis Kimemia, niĩ no njuge ciana nĩ twagĩire na ciana nyingĩ mũno ikuongerereka cukuru, tondũ ningĩ nĩ itwaraga ngumo nĩ iranyua iria, ona ko kwahoteka nginya kũrĩ kahithaga iria nĩgetha gakanyua nuthu gagatigia nĩgetha gatwarĩre kana kao karĩa kangĩke mũciĩ. Mũbango ũyũ ũrerĩkana nĩ ũteithĩtie na njĩra nene kũnyihia namba ya ciana iria igũmagĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, rĩrĩ rĩtana rĩikĩtio kũrĩ thirikari nene gwĩtĩkĩra kũrora arutani arĩa marĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na maheo njoherera ya kũrutĩra wĩra kũndũ kũritũ. Gũkũ na hardship allowance nĩ tũkorwo tukĩrĩ na thirikari nene ĩtĩkĩre kũhe andũ arimũ a Nyandarua county ICD, primary, secondary hardship allowance, tondũ gũkũ gwĩ thĩna mũnene mũno, thĩna wa heho, thĩna wa gũkorwo nĩ hĩndĩ infrastructure irathondekwo, kũgeria thĩna cia ndoro, heho ya gũkũ arimũ aingĩ rĩu mena arthritis. Ũheani wa iria rĩrĩ thukuru-inĩ cia natharĩ ũngĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩongerera namba ya ciana iria cithiaga thukuru-inĩ ici cia mũthingi na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wathira.